nikio njarahokire muthenya wa umuthi ndacoka ndokira ndina mudi mwega muno waigana kwa igana. I'm even shocked. Are you the one, Muthoni? Are you the one too? I went to the zoo. I found a monkey. Was it you, Muthoni? No. I think I'm in my best moods. Na ne Ngai. Ndina ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tinie niwe Ngai. Arataya ito mamilioni ti makiri, mamilioni na mamilioni. Metaraire tokoro tugicanjamuka nao muthenya wa umuthi. Ti ithue niwe Ngai. Tukiumagara muthenya wa umuthi. Tukiinuka. Ti ithue niwe Ngai witu. Tugithie kumatha. Ona utare wa kuroka. Ona ukurarĩire. Ona utaraigua wega. Ti ithue. Ukiri na ithue Ngai. Kiumia giki ni giaku Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ yaku. Tũtereve. Favor na gwĩtĩkĩrĩka. Tuohere mehia maitũ tondũ tũrehia kũna. Macio maingĩ na manini twaririkana kũgweta. Maria maingĩ tũtanaririkana kũgweta. Nĩ twakũhoya na twagũthaitha. Ũtũigue. Na rĩtwa rĩa Ithe, na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Nĩgũtuĩke guo. A very good morning. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Good morning, Baby Top. Good morning and good to see you. Good to see you. Looking very beautiful in white. I saw you in white and I was like, Guy, that I use your baby tea. Thanks. I was so excited. I feel a little. You're makia. Tekwirire atia. Wewe, ni tamati ndamuranya nerera ni ndaga kuthukirwo. Thank you for coming this month. No gara kuthukira ringi sawa. Please. Yedo kauthie ni. Kari kwenda kiri guo koragwo. Ora ndirakiria gwitire ini. Excuse you. It's very early in the morning. Yes. Shut up. Good to see you. Nego sa jamoka. Nego kwanirira. I have a problem. Good to see you. Good to see you this morning. Hi, Stacey. Hi, mommy. Gefurana ni urenda tuine? Yes, please. 2 minutes. Tuimbe sio mimi. Oh, sio mimi. Yes. Ni Yesu. Ndani yetu. Ndani yetu. Yes. Ni uraigua wena Ngai. Fio. Ndigũkũnũha hamami. Ngũkũnyitĩrĩra nginya harĩa mũico. Ndigũkũnũha. Urenda rĩu? Yes. Haya, 1 minute. 2 minutes. 3 minutes. Haya, give it up for Stacey. Kuma Kratina. Nyeri County. Liambo wanaitanga, majenzi wanaita Nyez. Whatever that mean, I have no idea. I'm not a Gen Z. Everybody we go. One, 2, 3, camera. Ha! Murima Fest. Beautiful. Wajiko wa Murima Fest. Weekend ya kwirare njega. Fio. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire fio. Ona we nĩ ũraigua tiwe. Ona niĩ tinie. Nĩ Jesu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Fio. Ũkorwo na kiumia kĩega. Amen and you too. Haya. Haya kenyone. Nĩ appearance ya Murima Fest. Nĩ wacithondeka tene. Thank you. Nĩ gaceki. Neka umu. Kenyone. Mũndũ ũguo tũceraga nake. Arani motivate ku explore kara. Ũrauga atĩrĩrĩ. Wanjiku. Ũkĩgerie. Waingĩra gwa itinani thathi charcoal grey. Yes. Woka charcoal grey thiĩ black. Tũrathiĩ ũguo. Na niĩ ndigarĩirwo haha kĩrĩa black. Anacoro.
Karibu sana. Asante sana. Nejo yo mothe no cikuma cia Wima Fest. Yes. Cia Wima Fest ni kuma ni undu wa njuire. Nigetha tugagikorwo twi kuria MKU Pavilion muthenya wa Saturday. Wa mbere karibuni sana. Asante. Kuma itigana muthenya wa Friday. Yes, on Friday it was fire. Fire, baby. It was fire, baby. Thank you, Nyeri. Why? For the love. Nyeri na matora maria marigiciri. Ni mwayumiririe mana wendo munene ma. Ni thengio muno. Ngai wa muoyo murathime. Ni undu wa gututeithia. Gutwenda. Kwiyumiria. Oi maguikara na ithuĩ mathaa mau mothe. Ngai wanyu ndakanacererwo. Oi autoria murathimite. Hende ciothe. Amen. Wow, it was just wow. It was lit. Asante Spencer Premium. Asante dukajo ciothe nitugocigweta. Yes. Asante our artist Kufai, Dada Sara, Triza Mamake, Joy, Karaiko Master, Stacey, T Master, Baby T. Wote. Oh, thank you. It was amazing. Asante Nyeri. God bless you so much. Amen. Thank you. Amen. It was fire. It had two things we are going to mention. Yes, that happened on that day. Yes, Baby T. Do I mention now or in 2 minutes? No, mention now. Now. Because you hit the nail when it is still hot. I will start with the one negative. Yes. And then two positive. Thank you. Start with the negative. I start with the negative. We beat it down. Nitukwenda gucokia ngatho. Tunyihite muno. Pio. Aikari a Nyeri na matora maria marigiceirie. Aria meyumiririe. Na no tuguka ringi. Yes. Ni thengio Nyeri. God bless. Ngai amurathime. Amen. Wakeri. Hena mubunge wako town. Ugwitwo DMM. Yes. Na senator wako witwo wa Mataiga Tangi. Wa Matiga gutra. O matarakta. O mama guterema. Gutire mundu wi uru na mundu gukorwo na fani yake. Acio othe moimirite ni gutwenda. Yes. Na makenda o mundu na undu uria ekaga. No riu mundu gwitwo DMM ri ndungigituika ati mundu okuga ndarakenio ni wira uria uraruta kana he kundu uragicunga ati mundu ucio ndaguthikiririo. Mundu ndakari opinion yake. A good leader listens. Yes. A fool. Yes. A fool like that one will not listen. Yes. Jinga hizi skiza. Hawezi. Ndugitumana ke. Ati moke na kirindi ni kingi muno. Imagine gyo kenda nginya kugeithania ukagiria andu magaithanie. Ona kaba mbeca icio ungia tunengerete twari na talent twacokire kuona kou. Afterwards. Andu hakugurira na kendawa ati moke marehe vurugu. Moke magie mucemanio witu. Iria macokire moka magiconoka. Koguo a good leader listens. But a fool do not listen. They can't. Nake mundu gwitwo senator he mundu wake atumite. Nderero aretwo Munyo Ndirango atumitwo ni senator ni PA wa senator kana assistant manager. Gacoka ngandikirwo message nyingi muno. Athomaga kanitha uretwo BCCF, Blessed Church of Christ Fellowship. BCCF. Ona kuu ni ari kaundu ena gacai kuu. Kwa pastor witagwo Apostle Murimi. Ni umwe wa aria moigaga ithuĩ twendie mutu. Ithuĩ tutiendagia mutu. Ithuĩ twendagia welfare ya kameme. Yes. Twamba twarora welfare ya kameme sawa. Riu no twendie top care, twendie macani. Ona ti kwendi tugathĩrĩrie mutu, top care, macani ma LNT, maguta ma Shell. No wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga. Ũrĩa twarĩire muma. Ni welfare, ni wĩra wa Wanjikũ. Guthikĩrĩria kĩrĩa kĩramũhinyĩrĩria. Yes. Mugani ni roe agoka Spencer agathi top care agathi ithu tugaikara hana Wanjikũ wito riu mwana kiucio mwe wa senator ni ari na tumitugo tuu ni ari haga thina muno ona kurehe riri ni ari haga andu hakuhi na nie riu andu aria mangeithania genuinely matikageithanie very selfish akarehe ake aria megutinda makigathiriria munene ucio wake ri na magathĩrĩria mũmbunge rĩ icio ti siasa hoko ngĩ utakugathĩrĩria rĩ ati twendie mũtu ati icio nĩcio siasa ĩno ya morataga na ngundi ũũ ati inyuĩ tigana endiai mũtu ujeni unga nĩ ndĩrenda kũmũtũmĩra mũtungatĩri wake wĩtagwo Apostle Murimi na nĩ kũratuĩka njui cia kũu ngui cia kũu redi cia kũu nĩ aracihũthĩra mũno agĩcihenagia nĩ aracitwara gwa senator
agacihũthĩra biũ akagũra magaciterema cia kanitha wa BCCF wauga nowe makona matinga kũu cia tũrĩa twatigara angenengera wa matinga na keikia harũ haiya rĩu erwo kahora mũno kahora mwarimũ ũguo na tondũ aratũgia ũguo ena kĩũndũ gĩa kwĩgagũra na airĩtu a kanitha tanyue rent nĩ twamũtũmĩra mũtungatĩri wĩtagwo Apostle Mũrĩmi wa BCCF akwenda gagũrĩre na LNT na Spencer no ti gũtwĩra ithuĩ tũrĩa Spencer nake aragagũra njui cia kanitha koguo that was a shame makĩũrĩra harĩa megũteithĩka shame on you no rĩu tũrĩ o kũu rĩ the top of the story the top cream of the story we have a new talent forget about those two eragwo gukanjĩria atĩrĩrĩ ngui atĩ ũngĩkenda kũmenya mwene ngui hutia ngui guka rĩu anjĩrire nĩ ũhutie ngui na mwene ũmũmenye tũrakĩiguire ngui na mwene othe memborera ndĩrenda kwamba gũcoka harĩ Kabata Junior the new uprising star Kabata Junior harĩ ũrĩ wĩigue wĩ mwende rĩu ũcio nĩ araingĩra studio nĩ mwanake wa mami wao wa Singomother na nĩ ainire wega mũno na kĩina na ngita ya Karaiko na Karaiko akiuga nĩ akũmũnyita guoko wow thank you Karaiko Kabata wa Mother ndirarikanagia M-Pesa ya ruta ya Mother Kabata wewe tuko na wewe bumper to bumper mbeca icio tũroiga ciahetwo anake merĩ na igana na ndawa cia kũrevia rĩ nĩ matuongerera tũthiĩ nĩ tũrathiĩ studio nĩ moneka nĩ mararuta wĩra twĩna talent na mwanake ũngĩ bado warĩ wa high school wetagwo Ndĩritũ onake no twarutire o kawĩra o kanini na ĩyo nĩyo ya hutirie ngoro yakwa mũno ti motu mũno ti onoguo kwarĩ atĩ no twahutirie mũndũ warĩ handũ ũkuĩte ngoro rarigwo ngaumirĩra kũ na by the way Kabata arokaga mjei gwethani ndarakoma but I want to give this credit to the one and only our Facebook viewers niĩ ndĩ Facebook rĩ twĩ live nĩ thikaraga ngacũthia ore njikaraga ngacũthia haha njũthagia niũgera okĩroraga hau ũguo kĩmungumungu ngĩcũthia ngĩona marauga uyu akona gitaa aitwe uyu akona gitaa pia aitwe uyu ai ngĩcũthia ndũĩ harĩa kĩongo gĩkorwo kĩrũgĩte maũndũ nĩ maingĩ ngĩcũthia ngĩta ũmwe ũcio warĩ na gitaa gitaa kuĩte ũyũ ũcio nĩwe warĩ kĩnanda Karaiko arĩ haha already ena PA sio mũndũ wa kwĩtĩkia kĩnanda no gitaa igũrũ kĩnanda kĩa ngĩmũra nĩ ũkũina aca ndinaga nĩwe wĩinaga ũrĩa Karaiko harĩa ethagote Karaiko Kabata we Jeff gĩra Karaiko Kabata koguo our online viewers God bless you so much I give you that gĩkombe kĩu nĩ inyuĩ ndahe tondũ tiga ndaikirie kĩritho ũguo ngĩona nĩ mandĩkaga ũcio na t-shirt ya ngirini ũcio na kĩna ndingĩhota gũtinda na thimũ rĩu rĩrĩa kũrainwo ngaikia kĩritho ũkona maraiga atĩa tondũ nao nĩ maitho maitũ nĩ marona gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũrona harĩa tondũ nĩ mekũhota kuona maingĩ gũtũkĩra nĩ monaga ati mama anasukumwa kuna kijana anaguza mama pale kuna nini so online viewers our Facebook live viewers on that day this is your fruit Kabata nĩ inyuĩ mũranyitire mbegũ ĩyo mĩramĩhanda na rĩu nĩ itunda nĩ rĩgũthiĩ studio hau nĩ hega hapo ni sawa God bless you glory be to God rĩu nĩ tũnyue cai wa Spencer wenda kũnyua macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ wĩikare wĩ mũndũ ũkengete ta bĩbĩti wake wĩ haha wa ginger na ningĩ nyua nginya wa pure kuma sachet ya 15 grams 25 grams 50 grams 100 grams 250 grams 500 grams macani macio nĩ ũgũkorwo ũkĩmagũra gwa Kanini wa haraka ndĩrerwo nduka ciothe ciĩna macani mau Samwes Vasho Flames Gawanji Ibo Gods SK Fanaka Junior Wholesalers Safari Prema na nĩ ngũkorwo nginya ngĩkwĩra kũrĩa guothe ũngĩingĩra thĩinĩ wa supermarket ũgũre macani maya ma Ellen Premium Tea ngima nĩ ya Spencer ngima njega ngima tũrarehete Nyeri nĩ ngima ya mũtu wa Spencer wona wathiĩ nduka-inĩ wetia mũtu etia mũtu wa ngima wa Spencer ũyũ ũroka wega na kĩrĩa gĩothe wendaga kũrĩanĩria
okorwo ni gacai thukuma nyama boiro thamaki kiria giothe wendete itikira kuruga na ngima ya mutu wa Spencer uri uronekana nduka-ini na thogora mwega. Very good. Ni ndirona mafanza Facebook makiuga amen. No nginya ukaheanaga gikombe haria kiagirire. Ni ndihena anene CID na borithi mathi manyitirwo mici ni anake aya a miri wa weruri mathi makariria media tario mamunyitire. They do not give credit where it deserves. My credit is not to me or Karaiko or Team Shajamoka. Yes. Ne online viewers. Yes. Ne omare spot on. Yes. On that guy. Na inywe ngai ya murathime. Ni undu wage ko kimwekire. Mutiare kou mwari kuraihu. Mesie kwanyu kuria mwari. Mugikia kanyamo no uguo mwekire. Na ne moge akirete muge kugwa one time kana 3 times. Yes. But you did that. Ngai ya murathime muno. Ate gwa Shell maraiga atia. Shell no maratura wenda kunywa maguta mega maguta magikiro kia iguru ni maguta ma Shell Fuel Save. Mathondeketwo na technology ya kiriu gutigirira ati ni maramenyerera nginya engine yo ya ngari yaku na wanda waingira kinyurino kia maguta gia Shell etia Shell Fuel Save kwina ya fetoro na kwina ya dithuru ogwo wi murumbuye na njira yothe. Very good. Gimatoroga ni ya Spencer mashani ni ma LNT negera namba ya top kia nderero ati ndauga cai wa Spencer. Shaino wa LNT. Shaino wa LNT. No ni urianagerio na Spencer. Yes. No, ria shai. Okireherwo ni LNT. Tena na mafanzi makiuga atongoria cio menda kugocwo ta Jesu ri makarihaga show. Tiare ho magatwira uria tugwika. Macoka magaituta magatuhe muthenya wao. Menda kuhoyo na kugocwo. Yuma milioni 1 plus VAT ni 1.4. No, ria shai. Toka empowerment. We are free Nale. You're most welcome. Leta hiyo chai bwana. Katika peleka zangu. Mbona na bururi ni araririe. Ngai. Na agekena na kigiriko ngoro. Akiaria tane twambe twire congratulations Harambee Stars. Yes, by the way, Harambee Stars. Very fast Harambee Stars, congratulations. Congratulations for winning yesterday. Good job. Good job and God bless you. We are proud of you because we are proud Kenyans. Yes. Atena ke bosi araiga atia. Na ke bosi ri. Bosi ni mura araugire mathina ma mothe ena mori. Arauga nginya tumuteithie niwe wireheire. Thuthuria itaka mucemanio na Rick aroka tene ri. Ni areketie kuona mathina maya mothe ri niwe wireheire. Na Nyeri ni maingi muno acoke kwa arigo arore niki. Tondu ndonire makiuga aca. Arore Nyeri kwina thina muingi. Akoro no okireheire amorie mao ni mariku. Athia mathondekere. Riu agicurania ri. Ararora arona aini ri. Aini ni magite mbeca muno bururi uyu. Ararora uria mbeca imakinyagira ri niguo thina arauga aini othe bururi-ini uyu riu maririhagirwo kuhitukira mutambo wa eCitizen. Mahuka orikana mutambo no gurai na irima muthenya ungi. Orikana ucio niguo ararego ni magavana. Mutambo uyu uratuika we signature ri nginya baba araigire aca ko micromanage county. Yes. Je nake no ari marima ko. Seuma. Chigio kore na kiana muthuri muge. Kiana muguthurite. Watuika aini marerehagirwo ki ni twatunihia njuiri eCitizen. Some of us. No horo ucio uragetinda na njira nene muno. Gwicia no rakenirie aini aingi muno. Marenda uguo. Aini marenda uguo. Okay. Riu na thina nduri hau. Ona ni mariho na eCitizen. Urokiririe ngoma. Aya. Riu no menya ndu mamenya rutaru wetu we mutumia wako na ndi muini. No amenya ndirihagwo na ki na eCitizen. Riu mupendwa thutha wa kuhonoka ri. Na gotiga maundu maingi ri na arahorera o riri ahorerete thirikari ya gweta eCitizen ri icio ciarauka. Rani kana ni na tumatha Ndingiririkana ndithaiwa kuraria thea nyina nĩ arumĩririe rĩu na pole sana tondũ gwagĩtuĩka twana tũtirakĩigua wega.
Rĩu arauga atĩrĩra rĩu ndorete tũmĩte tũindo kũu akĩra andũ arĩa rĩu gũkũ online arĩria impendwa mwana nĩaretio thakame please mwarĩria itoniĩ ndamwarĩria rĩ ndamwĩra mwana nĩarendwo thakame aigatha thakame nĩ mũkũrĩhĩrwo nĩ SHA sekumekera buda mpendwa aretio thakame akaga no mekarera nĩ maregerwo nĩ SHA arũme nĩmakwenda matwarwo kwa Roja njugaga kainya karĩa nako noya gũthiĩ bathroom akũrĩra mbura rĩu ndagĩcemania na maũndũ ta maya tokorwo mpendwa kwambĩte onake ngeretio thakame kainya kau tigana mpendwa nĩarĩthie akauga ndeithĩriai kainya karĩa nako rĩu atige gakũrĩra mbura atige maũndũ maingĩ nĩ aramera kauga atĩrĩ niĩ mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ itekaga nĩ akenyanĩka rĩngĩ athuri ndeithiai Ngai wakwa ngwĩciria mũndũ athikarania maũndũ thutha nĩ maũndũ maingĩ mũno eciria maumana na indo na ngũnia nĩthate ũrauga rĩu mpendwa na mathĩna maya mothe aragerera nĩwe Tanzania rĩ TZ marenda kũruta suruhu aya impeachment impeachment gũkũ rĩ mũndũ ũrenda kũ-impeachwo gũkũ nĩ Duale ndĩraigua nĩ aratuhũka mũno nĩ araririe mĩario tarĩ mĩega mũno na nĩ ararie cia gwitũ nĩ arie cia gwitũ nĩ atigana na cia kĩrĩma ona rĩu tigatĩ tondũ kĩrĩa ithuĩ tũtiaragia cia kwao orenda marĩ araugire ruo na tigatĩ kũmũ-impeach nĩ mekũmũ-deport haiya is an alien akĩrire na gatarũ atĩmĩri yathi nayo na mbere ĩyo ya gũcũgĩra you are going to deport you karigwo kaĩ Mogadishu arĩkũ rĩu president wa Tanzania rĩ nĩenda kũrutwo gĩtĩ-inĩ rĩu arĩa marenda ruta rĩgĩji rwa kũu arĩa marenda kũmũruta marae na debate ũrĩa mekũmũruta gĩtĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũraririe rĩ nĩwe ũranyitanithirie bũrũri wa kwao arauga we atuĩka president kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ekũnyita nĩ mabundi mothe marĩa makaga gĩtanda gĩa 6x6 Wow. Ha mafundi ndio wanafanya watu wasizane. No miaka hana Raila. Anakena githe kahinya toga kũrĩra mbura. Ngwĩciria no kau. Ngĩgwetaga Bamba rĩ Bamba nake nĩarakĩrĩirwo mũno nĩ mũbira wa ira. Kenya nĩ thiĩte wega nĩ Kenya rĩu nĩ ya qualify ĩthiĩte wega biũ ngwĩciria mũtũrĩre rĩ icio nĩ motivation wenda mũndũ eke ũndũ motivate them Bamba ndahota gũtigwo na thutha arama motivate mahotana rĩngĩ nĩekũmahe 500 ngiri 500 kana ciringi ndanauga ucio rangĩrĩnjwo ona angĩkorwo agĩkwo CS ndanauga nĩ cigana augire nĩ 500 ona tiga ũguo ona angĩkorwo Labour Ward ndangĩteithĩria mũndũ tũtũraga kũu ng'aragu ĩrara mũciĩ ũria Bori Njoroge ũtirĩ kĩndũ monire ona angĩkorwo CS agĩkwo CS ndangĩruta ondakĩ aca ndũrahingũka ijikĩra no nginya ũthiĩ CS ndangĩruta aicoya atĩra ona ũrĩa athirĩkĩte mũnene
Ndona ni atwarire bendera yake kuria Broad-based Parliamentary Committee. Oh, ndakiria rona ki ona ke korosi yes atigetie kamuoyo gakuga ndagastichwo muno agikorwo agikora ipo agiruta kindu atoragiro na igokete cigana 9 centimeters athure nomo uciara nomo guthichwo ndamuona gatanda-ini baba push agikoragwo bururi ucio baba push ona mundu tugeterire ti wa munyoro tuigwa ucio nake ni guka arakinya ri ndirigwa roka Thursday araugire ati ni arona munene ni ambitie kunora egekire iratu cia goro araugire naona mkubwa ananona na anaanza kukua mweupe acha nikuje niagetegata nega stress wacha nikuje wa jamaa anapunguza kilo 10 by day monene arekonsura tena wele ile thino akiriwe ile toya waigatithirie mutumia uyu aiwa getungati kiroka Thursday. Thank you so much. Good afternoon, good morning. Hey, ne hiuhire ne hotire. Good morning. Cia data wega thaa 5 na ndagika 13 ndirenda gukorwo ndihite bills ciakwa wega igikinya wega thaa 5 na nuthu nigetha kuma mathaa macio tukorwo tukinorwo kiwatho ni wakiri Ndegwa Njiro, wakiri Mheshimiwa Kagucia, wakiri Harrison Kinyanjui, wakiri Dr. Adrian Kamotho aranjira ekuria Kereni no akirikio uguo no guka aguka nasikia wako pale wote nitukorwo mohoro-ini uria kurathie tumeterere moke matunore kiwatho. Yes, right. Iretwo atia nyamu yo Stacey? It's a joint ODM UDA abunge othe Parliamentary yes. Session Yes. Broad-based. Ciria muthe no aragucia muringi. Muthe ri. Muthe ni ekuhanga. Muthe cio ni hatari. Na ne okirete ku. Muthe ni egwikira mini. Atindika na iratu ciagatira kani ona munene arora uguo ri na ngoro makeni eno ituri guko no turamuona tukuona kihiko kuria igutithie agehangie nake mung'ethaniro riu ndiramenya ni tondu ni wakirire riu tutikana mung'ethaniro ni wa munyoro niguo roka ungi ni wakirire nitugukiigua ria kuri no turakiuga Borako Mukenya agakirutirwo wira wa Njiko niwe twina bata muno nake muno makiria hau niho ngoro itu ikoragwo koguo nituguka tunorwo ciigie Conflict of Interest Act, Corruption Index. Ndirona producer wakwa Abu ajerete horo wa corruption bribe taking MPs na rema anyway tukere na mubunge guko ni agutwira governors versus senators ni tukurora na of course ni tukuhota tuhutie horo wa rice importation kaundu kau nako no tugukahutia hau ni thiini wa kunorwo kiwatho na nie njetagwo Baby Top. Yes, na nigeto chef Gathemba the tea master thaa 5 na ndagika 15 na ira ni ndirathire mitha Saturday I was dead asleep. Yes, Saturday ni yangu. Saturday ulidoze. Jana nikaenda mass na tuliongozwa na father alikuwa ametoka huko Arusha. All the way from Arusha. Oleserian ni Masai. Oleserian. Araturi Oleserian inamaanisha peace. Nori udaishi ekuria Catholic University. Yes. Akiumete Arusha. Na ratwira kuona ko no kuri andu matura mathuruguri marigiceirie mama no kumuhurira ruhi ciana cia abducto no ruhi aracitaga chawa ni chawa wale hata huku tunao chawa no ruhi ona gukihea no ruhi kazi yao ni kunyonya damu tu chawa alafu sasa unayenyonya damu akianguka unahama kwa mwingine kazi ya chawa ni kurukaruka tu
Chawa na kunguni. Sisi tuzikue chawa kwenye wathikiriria wetu. Na responsorio Sam iraiga gaterere na ndirenda guthomera mundu we haha uretwo Anita Kamau ndimuonire haha online. Yes. Anita Kamau Saudi. Yes. Aranjira the muno ha mitambo-ini ya Facebook. Njoro wa Dama Mobile Spares ni ndakuona. Thank you so much darling. Araigwa ethi ni pressure kuma kuri family. Na Saudi. Yes. Tiga kuigua withi na kwandikite tukiingira rira tugire sio mimi ni Yesu athome some responsible some regaiterere ira. Yes. Lord make haste to help me. Lord make haste to help me. Yes. Lord make haste to help me. Fafa hiyo ha odaithie. Very good. Yes. Kogo Anita kama we Saudi na mundu wothe araigwa ethi araigwa ni ndina stress araigwa oh my God sasa ni aje mimi. Lord make haste to help me. That is the word. Amen. Nyeri County Ambulances Headquarters Mawega Maingi mitambo-ini ucio ni Wamiti Ole Adrian. Thank you. Asalimike sana. Ndia tolio hauri. Ni na ngeithi nyingi muno kuma kwi mam. Mwekali we wata. Ne sabio baya subukia. Thank you so much. Ukoro ni urajirite ni urathiire. Na niguo ndareheirwo boso nyingi ni mundu gwitwo Benwa Uptown. Lika. Yes. Na no Murima Fest. Wa Murima Fest. Riu akindehera matumbi. Yes. Goko. Iria. Ndokire nacio. Boso cia yellow beans. Nega ikuruka Saturday. Yellow beans. Kwanza my mom ended yellow beans muno. Mwekali. Na gitunguru na mitungo na matumbi. Goima. Makana ingi atwarire ma ndathire tu na mugate. Ndageithika muno. Na riri turorerwo kameme ndiranyita gwitu. Please mutambo wa 99.4. Yes, especially thubukia tutiraiguo na hanini. Mutambo wa 99.4 no nginya tuge ororwo. Turorerwo. Ndari muci na ndwanyitaga. Na ngeithi nyingi muno nginya kwi my aunt makijira salimia baby T sana. Gicoka ngigera hari Angani Resort. Muthenya wa ira ndiratinda kanitha. Kou gicagi. Ni uracokire. Ndacokire utuku. Ndacokire Saturday utuku. Irari. Kiugo giki twathomerwo ri. Ndronire ni wega muno ciana muthikiriria nawe na Stacey. Githiinye wa 2 Chronicles 20 kamuhari ga 31. Gikauga atiriri. Na riri hindi ria Daudi amenyithirio ati Chronicles or Corinthians. Chronicles. Ucokereria maathani tugo. Na riri hindi ria Daudi amenyithirio ati Ahithofeli ni anyitanire na Abisalomu kumukirira ri akihoya atiriri Mwathani ndaguthaitha ugarure mataro mothe ma Ahithofeli umatuo rimu. Tacokera ringi. Yothei na riri hindi ria Daudi amenyithirio ati Ahithofeli ni anyitanire na Abisalomu kumukirira akihoya atiriri ni wega unyita Ahithofeli ari muratawe uguo no gubanga abanga ni kumusaliti amwenda kumusaliti uguo riria Daudi amenyire uria Ahithofeli arenda gwika ri Daudi ahoire ihoya rimwe tu akira Ngai Mwathani ndaguthaitha ugarure mataro mothe ma Ahithofeli umatue urimu. Wow, that's a powerful word. Today, yes. Mundu wothe urabanga anything against you. Yes. Umuthi. May God turn their whatever they are planning against you, their plans to be foolishness. Amen. They let them get to be foolish. Like mashonoke. Like iri maru mareja ri maigire ario. Wow. Yes, especially as you mako mari arata in your circles. Yes. Na nio maragubangira mauru. Iri maru magira ore igira. Marore igira. Amen. Maundu maragubangira marotu ekorimu. Eno mundu bangite ndaco gakona nduraingirana. Urotu ekorimu. Amen. Ogerotu ekorimu. Urotu ekorimu. Tacio mabangite kuharagania tabarire gituika magituika. Yatuikire orimu andoni na maikarite mahingurite shati na makiruta maski. Makeruta maski. Ona ndona message ino ri. Ndirarikanire Friday. Makiaria na makiorano thiomi matianyitanaga. Mambire kuhana aria makaga kiria nyumba ya Babeli. Oro cio ni oro mwega muno. Ngumono gacikore Ngai. Ni tukirie ngima nigetha wakiri magikinya tukorwo tuthiete guthie. Yes. Na umuthe wakiri Boro Mashua ni ahoire muhera tondu ekuria ena wira enaguo Mombatha koguo thank you so much no ni tugukinyitanira na aria angi no wega gukora ati Spencer Premium. Yes, mutu mwega. Maize ni mutu wa ngima wa gikiro kia iguru. Ndahetia.
Ni second Samuel. Second Samuel 15:31. Tondu we mutungatiri urajira Father Musa. Father Musa rore arajira ndarona hari urathoma na niho ari. Na ndirandikire uru. Ni gucungaga kanitha kana no maundu. Gwiciria no kuhitia. Yes. No ndigwiciria makwa ni maragituirwo rimu. Aya cokera. Ni second Samuel. Second Samuel. Chapter 15. Chapter 15. Verse 31. Verse 31. Second Samuel. Chapter 15. Chapter 15. Verse 31. Thank you. Yes. Shirwana Ivas kubwa tulikuwa na yeye kure. Asante sana metaboine. She did an amazing job. Shira wa Salvid, MC Mutingwerege metaboine, Shiro Mushai, Reverend Maina wa OTC, all the maraiga me metaboine. Netoko kero to kirora are me kure ata. Fei wangare araiga kubafu. Acha neto wagarura. No kuhithia utiri utahitagia Fei. Ona ko ndago tucibira irima wekora nawe mutaro twakunyitana matathathuya aya ni ndona mundu gwitwo Pendo Jean. Thank you so much. Veronica Nyakio ni andika ni second Samuel 15:31. Thank you. MC Rokwaro araiga ogethoraigia 44 thoko ya mahiga me mitambo-ini. Mureithi Mureu anakuaga Ebu amesalamiana sana. Mafanzi wa Manu. Kiri waramba. Unajua jana nilikuwa nafikiria tuko na adui wawili. Mmoja tulimchapia pale Kasa. Ule wachiporoporo. Wachiporoporo. Nadhani sasa tunacheza na Madagascar. Yes, sasa tunacheza na Madagascar. Madagascar, yes. Yeah. Madagascar. Alafu mkasema Morocco nadhani watashambuliana na Tanzania. Sasa wapelekane. Sisi tuko pale kwa Madagascar. Kenya na Kenya tutapiga Madagascar. Yo, of course. Kama tulipiga Morocco na walikuwa World Cup. Madagascar waende wakatengeneza animation ya cartoon. Tunawaramba. Me I am just Team Harambee Stars, man. Alafu ure ketombe tushokie gatho Sni Sports, Ministry of Sports. Ministry of Sports, yes. Mani ure marateithirie kada icio cito. Man. Ure ciringira haria Kasarani na Gibathi na maduthi ma borithi. Imagine. Na mangwe amekiragwo ni heshimiwa. Riu acio riu ni andu mabati gukorwo na ngingora. Yani they maragira in style. Timo itora urahiuha na thie Airbnb oraga andu guku farai kile ngora. Ati tondu ni mheshimiwa Mbwakni. Acio riu ni andu mabati guteithio. Pompocrat. No, totiga nake. MPs. Nitoe na ni undu wa corruption ni turarora. Na tio the of course tio. Of course yo wote. Andu acio ni maraheithirio gitio nginya ndirarorera ka video kauta maita mana. Imagine. Mbaka unatamani kukua footballer. Ai nikawa klapia. Manze. Yani unatamani ukue tu footballer. Hata sikutamani kukua footballer. Niko makenerera. Huko town yedo ni maronire mufira korea gwetagwo hare akai. Yes, kisiriri ke ukenene. Iravu sio the space. Yes. Korea na Ikuru. Ando marare tu na t-shirt ya Kenya. Yes. Wow. It was awesome. Yani mufira orato unite othe. Politician ni matohoithanagia. Ndio tokwa tori andu wega muno ithuĩ. Na matohoithanagia ni kwa kuruta wira na kwenda. Na kuoya andu na kwenda kwaga kwirwo. Yes. Makambia gwetha tumundu hau magatuthukia mbitwe. Matirenda kwirwo. Gutire kimenyu moturaga my friend. Gutire mundu ni atikire kwirwo. Thomas Wape Tanzania mitambo-ini. Yes. Ni ndĩrenda gwethera ka video kau. Meni andu acio urona uria maraingiraga haria Kasarani. Ni unao wa Kenya. Makaumira majezi. Atongoria kuma miena yothe ndironire Maraga, ndirona Babu Owino, ndirona Rao, ndirona His Excellency the President. You know, Goto Unite. Brian, unajua Brian ule mzungu? Ule Brian mzungu. Ule Brian mweupe. Unamuona ule wa ODM? Namnauo. Unamnauo? Namnauo. Pia nilimuona huko amepiga odi. It brought us together. Very good. Aria mararoragera movira korea JCM. Yes, ndironire ni maronire movira. Andu acio ni marangenirie muno. Ili to unite. Alafu makiria makwirorera muvira tacoka turacinda. Turacoka turagicinda. Riu ni ndirandika atiriri. Ndemerigitini ndumira mitha. Toba twaringa adui wa kwanza. Aria mukorora ndikite adui ni babiri. Unaona hiyo tisho ina.
Nenda muone kule uguo kiharo. Na ndio mmoja mwenye alikuwa asema alale kiharo. Na nathiete hakuhĩ nake. Ndio mmoja ako hapa na muona na huyo mwingine ni Arsenal. No rĩu mwĩciragia tũiguaga atĩa mũkiuga ndui nĩ Arsenal. Abotige andũ ena ngundo amokunde kĩndũ. Nona ke munene rĩ ndeciria nĩ akoragwo rĩmwe mũcanoku mũno tondũ aramenyire ndikũmahoera makĩanjia. Yahota gũte. Eciria nĩ itumbĩ ũramũicũrithirie. Itumbĩ ũramwĩrire tutikawae makĩanjia. Munene arahoire marĩkia nĩ ndire ndona mahoya mararĩkwo magũkinya nĩ matirikana kuhoya mahoya makinya bendaga kũhoya tũmbanĩrĩrie na Ngai na tũrĩkanĩrie na Ngai. Arahoya mambere tondũ arahoya amahe kũingĩria gĩte aratũmenye ũngĩara mara kuma Kasarani nginya Nairobi. Arero nĩ itumbĩ atĩrĩrĩ na mbano ndakanahoithi tondũ nona nĩ akenu mũno nĩ mũbira tũgathiĩ hau kwĩhoithia tũtanatĩrĩria magwe ohoe marĩki rĩu marĩkia rĩ aramahoera na maraikia mĩtambo-inĩ na tũragĩkena is good no nĩ maracorire nĩndĩronire mũgĩ mũno korwo ũgĩcurwo no mathiĩ mahũthĩrĩte ũcio Wanjikũ atige kũrakara mũno rĩ itumbĩ nĩ araruta itumbĩ arauga no athethe othe ata ndũĩ nĩ ũhoro wa mũbira ndũĩkaine na no maraingĩria kamwe Arsenal maraingĩririe kamwe ahota gũthiĩ na nĩ mũgũbocete atĩ nĩ inyuĩ marathĩra matungurumana na maheo red card amwĩra boss ada kausikizangi jigua ndaiguaga horera ihinda rĩrĩ horera ada kausikizangi omba tukimaliza munene tũrona wĩna caiki ya kũhoya no ũrĩa mũri na nĩ erekire wega mũno nĩ kuma support ona gũthiĩ it was good yes going there ona mbeca aramahe 2.5 nĩ njega no that is in order he's doing a good job ona nyũmba rĩu nĩ amahe no ikũiwo nĩ arĩa mekũu totu oraka rĩ ona kaba tuona geci nao kabaci nao niĩ yakwa nĩ ndetĩkĩra nĩ makĩheo nĩ maganjethera gĩthogoro ona yakwa nĩ mahe mũndũ mwana wakwa akĩrua mamenye nĩyo njetereire ĩndirie narua manengere nĩ tũkamĩhoya nĩ to mweri wiki igĩrĩ kithatũ koguo mwana akorwo igua wega minister wa sports no minister wa sports Mvuria ararĩ kũu rĩu nĩ hĩndĩ ekũmenyekana rĩu nĩ ekũgĩa ngumo ore wa Mombatha nĩ wa Malindi mũndũ onaga tarĩ araũ ũno tũtimenyaga he needs to wake up nĩ aracoka tũtiramuona rĩu nĩ hĩndĩ egũtuĩka famous coach aretwo atĩa ona tikaba mangĩhete gabogo atagĩtĩra mũbira Honorable Salim Mvuria mũndũ ona ũrĩa ũroneka ena attachment na sports rĩ nĩ CS Murkomen nĩwe akĩrĩ gũkũ ndagĩcenjerio acokio kuo arĩ kuo areherire ragĩra atagatuĩka atĩ marakomana gũkũ itarĩ nĩkũmathiaga marĩa makomete etha igũrũ marĩ practical ya sports no Mvuria ndagĩkomete mũno na the coach is good Mushiri by the way nĩ ndiroĩ ũcio nĩwe CS etagwo Salim Mvuria nĩwe wa succeedire mũcara wake nĩ ũnengerwo president na Raila they are overworking nĩo maranyitĩrĩra timu ĩyo mũno takĩmuonaga nĩagĩrĩirwo nĩo kĩndũ tũrakĩmũmenya onake CS for youth na mũhiki ũyũ warĩ wa ũrĩa mwanake ũyũ rutaga wĩra gũkũ TV ĩno Mirere FM etagwo atĩa Ruth K ũrairwo thimũ mũramwa onake arakĩoneka kũu tarĩ minister active than the minister mutina muona nĩ horo wa mũbira nĩ ndĩraũbuata mũno wa Kenya mũhiũko rĩu nĩ ndĩrandĩka atĩrĩrĩ atĩ rĩu twathi kũringa ndui ĩno ĩngĩ ĩtagwo Arsenal ndaingĩra mĩrĩngĩti-inĩ ndĩrakoma
Ngĩũkĩra ndĩrakora endirie nĩ aranjĩra nĩ twagadio. Endirie nĩ ararĩrĩte. Akauga, how can Kenya win and Man U cannot win? Hey. What is wrong with Man U? I think I'm going to go back to Man City. Arogarogaga igũrũ. Ndĩ wa kũu kũrahotire. Ira kuitũ kũrarĩ win-win. Are you sure? Yeah. Magwitũ kũrarĩ mrenda gũtuania ngondĩ waku. Twĩre football ũmwe wa Arsenal. Yeah. Wewe unaona mimi nikikagethora 45 ama 44 we